Aya mageretie kana marandĩka maũndũ gũkũ ngathĩti-inĩ citũ na hatarĩ kũrĩa marĩgu. Karibu sana. Asanti sana, Maina. Ngacokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ, na ngakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ. Karibu sana. Nĩkĩo tũkĩone marĩa, tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ. Na nĩ ndatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno. Saturday ndũĩ ndatindire kũrĩa kwanyu. Ĩĩ, kũrĩa. Rĩu nĩguo okĩte atongoria different different. Ah, amwe nĩ akũu kwanyu Mũrang'a. Makuonaga ona nĩndamerĩte na maina no ahĩtũkĩre haha. So mandũma na ngeithi nyingĩ mũno tondũ nĩ makwĩroragĩra o mũthenya o mũthenya before magĩthiĩte kwambĩrĩria mawĩra mao. Na makĩnjĩra ndakinya gũkũ rĩ, onao ndĩkĩmageithie, ndĩmatũmĩre ngeithi ta mbaruia. Kwa baba na mama. Kwa baba na mama natuma salamu. So ngĩkĩmageithie, ngĩgeithia mwĩroreri witũ, ngeithie mũndũ wĩtagwo Karanja Medic nĩ wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a, ngeithie mũirĩtu wĩho wĩtagwo Mary, akoragwo kũrĩa Dedan Kimathi University, na ngĩgeithie njamba ĩho, njamba nditũ ĩrĩa ĩrĩ chairman witũ wa kũrĩa Eastern Chapter, wĩtagwo General Mũtharĩmi Kairanya. Mũtharĩmi Kairanya. Ĩĩ. Kabisa. Rĩu makĩnjĩra ndakinya gũkũ ngũkinyĩrie ngeithi icio. Ndageithĩka mũno. Na agakĩgeithĩria o mwĩroreri witũ hau nake. Yes. Na tũgagĩkena mũno makĩria nĩ gũkorwo me mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, nĩ matwĩroragĩra. Tũgacokia Ngai, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ kũrĩa kwĩna heho, Maina, ũngĩona mũndũ okĩrĩte gũthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ rĩ. Hatarĩ nĩ wendo mũnene Nĩ by the wendo, way nĩ mũno wendo, nĩ makĩria. wendo, nĩ ma. Na tũgagĩcokia ngatho mũno, tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ithuĩ nĩkĩo tũmeraga no tũgũthiĩ na mbere na kũmamenyithia Nĩ ma. marĩa marathiĩ na mbere. Ũrĩa marakunũka. Thank you na karibu sana rĩngĩ. Asante sana. Tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũmũrĩke nĩ marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra ndaya. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily, karatathi ka mbere, na ndacũthĩrĩria ndĩrona ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Hena maũndũ merĩ matatũ, no reke twambĩrĩrie na ici cia kũhingwo kwa boda. Ye nĩ tondũ kũratuĩka mũtaratara na rĩendekithia rĩa kũhingũra mũhaka witũ na Cumarĩ, rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩcerithĩrio kidogo kumana na tharĩko iria ikoretwo igĩkĩhanĩka. Na kũratuĩka atĩ rĩu itoi ikoretwo nginya ikĩhũthĩra andũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩtuĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩ tũiguĩte andũ arĩa makuĩte no tarĩ andũ kuma 40. Karatathi ka namba 4, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya atĩ andũ kuma 40 nĩ makuĩte wiki nini ihĩtũkĩte kumana na kĩndũ kĩrĩa kĩrakuruhanio gũkorwo arĩ kũhingũrwo kwa boda. Ĩĩ, ũririkane, Maina, rĩrĩa boda ici ciahingũrirwo nĩ tuoranirie mũno, tondũ we no ũririkane the reason why we closed our borders with Somalia. Ũngĩririkana, maũndũ maya matinambio mothe mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2010, rĩrĩa rĩa mbere biũ twatũmire jeshi citũ kũrĩa Somalia, operation ĩrĩa yetagwo Operation Linda Nchi. Na the reason was that Al-Shabaab nĩ mokĩte mũno, makambĩrĩria nginya kũingĩra kũrĩa Lamu, kũrĩa Boni Forest, mehithage kũu ũguo. Na no ũririkane nĩ makuire a British national, na kũkĩrehe thĩna mũno, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ ta ũcio wa bata oka orĩra bũrũri wanyu, inyuĩ mwĩ ta bũrũri nĩ inyuĩ mũkoragwo mũrĩ on the spot muge kũrĩa athiĩte. So maũndũ macio mothe twanyitithania ũguo, Maina, tũgĩgĩkinya handũ tũkĩhinga boda ici, but nĩ kũrakoragwo na ciũria iroranagio mũno mũno, nĩ tondũ ũririkane kuma twahinga boda itũ in 2010, Uhuru okona ake a review akiuga reke tũikare tũhingĩte boda icio, because we have three border points iria, entry points iria nĩ Liboi, Kiunga na kũrĩa ũguo Mandera border points. So ũkarora ũkona atĩ border ici ngwĩciria tũkĩhingũra we tũtiarĩrĩria ona hanini, because nĩ harakinyĩte handũ ĩgakorwo in the last 30 days twatakĩtwo like 10 times. Ũkona atĩ after every 3 days nĩ tũrakorwo tũkĩatakwo nĩ Al-Shabaab. Na nĩ rĩu rĩrĩa tuokire tũkĩhingũra border, most of those people maretuaga nĩ andũ maroka atĩ nĩ just citizens, no makinya gũkũ ũgakora nĩ meka tharĩkĩra cia Al-Shabaab. Na niĩ nĩ harakinyĩte handũ ngona hena thĩna mũno na ngamaka mũno, because rĩrĩa ũkũigua atĩ twahingũra border, Maina, na twambĩrĩri kũatakwo immediately, nĩ nginya andũ our security forces nĩ nĩ kũmahũmithia Ona maabitha tũramahũmithia. Aingĩ a borithi nĩ matharĩkĩirwo na kwa ihinda nĩ aingĩ ao Ĩni. Na nĩo aya aingĩ ũraigua mathiĩte makaranga landmines. Nĩ kũmaherithia tũramaherithia kwaria ma. So niĩ nĩ we were questioning about and kũhingũra boda ici citũ. No ngwĩciria rĩrĩa maronire ũrĩa kũrathiĩ, mũndũ ũgwĩtwo CS Kindiki Kithure, nĩ njũĩ arĩ na kũu ũguo, nĩ maratuĩkire reke twambe tũhinge boda ici rĩngĩ, because tũtiarĩ ready ona hanini gũcihingũra, Maina. Kũratuĩka ona indo cia magendo Ĩni. nĩ ikoretwo Ciraingĩra ikĩingĩrĩra kũingĩra. mwena na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa East Africa nĩ maronekete kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa Kenya rĩa kũhingũra boda. Rĩa kũhingũra boda, tondũ nacio smugglers matũmagĩra border points icio. Ndũĩ, Maina, rĩrĩa waigua atĩ handũ nĩ haingĩra uhalifu, ũkoragwo ũrĩ uhalifu wa kila aina, because mũndũ ũroka kũkũ attack rĩrĩa wĩ mũciĩ gwaku, ona economy yaku nĩ akũhota gũ sabotage. Na rĩrĩa indo icio cia magendo ciatuĩka nĩ ciaingĩrĩra border points citũ, ithuĩ tũrĩ as a country nĩ kũ lose tũra lose nginya mbia iria tũngĩonire thĩinĩ wa taxes. Wa mbere, indo ici ti tax. Secondly, these things are substandard, na cingĩkorwo na thĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. So you can imagine, no thaa ici nĩ ũkũigua story nyingĩ cia cukari wa magendo ũrĩa ũraingagĩrĩra border points icio citũ, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, what was the essence of opening this border points? Yeah. Na nä ndigagwo å rä a thirikari rĩmwe ĩkaga, nĩ tondũ ta rĩu indo icio ciothe cia magendo, na nĩ tũkĩũĩ ona ngathĩti nĩ ĩratwĩra ikorwo igĩthiĩ haha iciri na okorwo rĩu no menye rĩu rĩ, o tũguo oiga, indo ici iroka gũtarĩhĩtwo igoti. Gũtirĩhĩtwo igoti. Koguo matingĩhota ndũngĩhota gũ compete na mũndũ ũcio wĩogĩrĩte indo ciaku nja wa bũrũri kana kũrĩa kũngĩ Ona hanini. ũkĩenderio na gũkũ town. Ĩkĩonaga andũ aingĩ magĩthiĩ haha iciri na Because biacara. indo harĩa rĩ citirĩ na tax kana nginya bei ĩrĩa ũrenderio rĩ, ai, nĩ ũkwamba gũteng'era ho. No ũririkane atĩ indo icio, most of them, they are not even, citihetũkĩire kũrĩa gwa KEBS. So especially angĩkorwo kwanza nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, no gĩkorwo kĩrĩ unfit for human consumption ũtakũmenya. Na hau rĩu nĩho tũrathiĩ tũkahotomia nginya ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aitũ, because angĩkorwo indo icio nĩ cikũingĩra thĩinĩ wa bũrũri na ciambĩrĩri kwendio, Maina, we ndũrĩmenya mandathi marĩa ũgũrire kana marugirwo na maguta matarathimĩtwo. Ũguo ũngĩkorwo maguta macio nĩ moru rĩ, Na nĩ wathiĩra hau. Nĩ wathiĩra hau. Nĩ ikinya rĩega mũno makĩria, na nĩ ikinya rĩngĩ ngwĩciria andũ aingĩ mangĩtĩkĩrania narĩo. Na nĩ ũkũririkana haha Lamu ũrĩa kũrathire mũthenya ũngĩ na kũratuĩkire nĩ itoi cia Al-Shabab cieka maũndũ macio na tũgate andũ aingĩ mũno makĩria. Tũgate andũ aingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ, probably policies cingĩrambire cithũrimwo, nĩ tondũ ma president marĩa makoretwo makĩhinga border points icio, twambĩrĩirie na mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ, Ngai amũhurũkie handũ hega, ndarĩ kĩrimũ na hanini akĩhinga border point ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, ũrĩa ũrarĩ na one of the best militaries, nginya nĩ arakũngũyagĩrwo na gũkũ nja, arokire araikara border point icio cirĩ hinge. Koguo thirikari onayo, thirikari ĩrĩa yaingĩrire, nĩ yagĩrĩire kũrora nĩkĩ gĩtũmĩte ma president maya merĩ rĩ matũme mauge matikũhingũra border points ici, because the safety of our people should always be paramount, na ũcio nĩguo wĩra wa thirikari. Yes. Thank you. Tukiuma thĩinĩ wa riboti ĩyo, ũguo nĩ kuga rĩu maũndũ ma gũikara o ũguo kwa ihinda, na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno, tũgũ kĩrũmanĩrĩra na Kindiki tũkĩigua ũrĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkiuga. Nĩ tũcoke karatathi ka namba 1 na tũthiĩ harĩa kĩanda kidogo. Nĩ tondũ kwĩna maũndũ marahutia watho wa mĩũnganĩrie ya magoti Ya magoti. Kana mĩethere ya mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Omtata nĩ arega gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ na agĩkorwo agĩkiuga atĩ akĩhoya igoti, igoti rĩu rĩtigakorwo akĩhoya igoti, igoti rĩu rĩtigakorwo rĩkĩrutithio wĩra, kana watho ũcio wa igoti ndũgakorwo ũkĩrutithio wĩra. Na mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya mũnene mũno makĩria wa kũmenya kana ndeto ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteanĩrio, no jaji nĩ arakorirwo akĩongerera ihinda rĩrĩ nginya mũthenya wa Monday, aretwo nĩ Thursday. Ĩĩ, mũgũre thandĩ Lady Justice, mũgũre thandĩ. Na njuge atĩ atĩrĩrĩ, Maina, last Thursday ndĩ haha ũguo ndarĩkia show, ndũĩ niĩ ndĩroragĩra Kameme station yakwa nĩ Kameme. Ah, thank So ndarorire guest arĩa warĩ nao next, na it is so sad that one of the people marĩ mũmbunge wakwa wa kũrĩa Juja, na ngĩũka akiuga atĩ nĩ kũhenia ndahenia andũ maguta matingĩkorwo magĩkinya 192. Ndĩrenda kuga ona ni ndĩ sorry, ndioĩ magakinya 195, 192 yarĩ o harĩa kũringana na mathabu makwa ũrĩa mekĩte. No rĩu thaa ici ũngĩrora, tondũ nĩ okire haha akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ maguta magũkinya 192, ũkarora ũkona watho ũcio already nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra. Maina, thaa ici wathiĩ any petrol station, maguta mũndũ aragũra wa ciringi 195. And watho ũyũ, tondũ wahutia maguta, Maina, wahutia across indo ciothe. No wongerere indo bei ũtagũciongerera bei. Ũranindi tu kũhutia maguta ũmongerere bei, nĩ tondũ nginya mũndũ ũrĩa ũrehire mũtu rĩ thĩinĩ wa nduka rĩ, arehire na ngari. Mũtu ũcio harĩa ũrathondekerwo rĩ, the cost of production rĩ, no nginya ĩkorwo nĩ ĩhutanirie, no nginya ĩkorwo nĩ ĩhutanirie na maguta handũ. Na nĩkĩo kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Okiya Omtatah ateng'erire igoti-inĩ, na niĩ ngĩkena mũno tondũ mũthenya wa Friday nĩ kwarutirwo stay kĩrĩa, nĩ kwarutirwo orders nĩ Lady Justice Mugure, na akiuga watho ũcio wambe ũrũgamio, nĩ tondũ maina maũndũ marĩa me thĩinĩ wa Finance Act ĩno nĩ maũndũ mena magigi mũno, tondũ ira ndĩraragia na mũndũ, an insider, na aranjĩra nĩ kũrĩ clauses iria ciongereirwo without gũthiĩ gũthomwo thĩinĩ wa parliament na gũtwarwo thĩinĩ wa public participation. Koguo no korwo Igĩkĩrwo gũka gũkũ chini chini. Finance Act ĩrĩa tũratũmĩra rĩ, maina onawe ndũrĩ nayo, ona ni ndirĩ nayo, koguo tũrataxwo Ti mbia ĩrĩa ti ĩrĩa yatemanĩrio yatembũrĩtwo thĩinĩ wa mbunge. Bunge. Which of course that is a very sad thing, na nĩkĩo kuona maũndũ maya makĩthiĩ ũguo makarũgamio nginya nĩ igoti, tondũ rĩrĩa gwatuĩka atĩ kwĩna igoti rĩtaramenyekana ũrĩa rĩrathiĩ, no kwĩrwo tũrerwo tũrute mbia, tũrute mbia, tũrute mbia, na tũtirĩ tũrerwo mũtaratara ũrĩa ũgũtũmĩrwo kũhũthĩra mbia ici, hagakorwo hena thĩna mũno. So Lady Justice ira nĩ arakiugire Mrahirwo nginya Monday. Araheanire nginya Monday mweri 10, nĩkĩo akorwo akĩheana substantive kĩrĩa judgment on maũndũ maya ma Finance Act. Na niĩ ngeciria tondũ nĩ arutire order, tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩgũra maguta 192, twagĩrĩire maguta mambe macokio 182. Na nĩ ũkuona atĩ nginya ũrĩa EPRA, director wa EPRA, onake nĩ njũĩ no wagwĩtũrio, tondũ nĩ twaugire watho ũyũ ndũgatũmĩke rĩ, nũ ũrakwĩrire wongerere maguta? Na nĩ gũgĩkoretwo na nginya a lot of thĩna mũingĩ mũno, Maina, tondũ rĩrĩa finance bill yahutia maũndũ ma counties, then maũndũ ma counties magĩrĩire kwarĩrĩrio nĩ Senate, nĩ tondũ senator, the reason ũmũcagũraga nĩkĩo athiĩ akarore ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa gĩgũka thĩinĩ wa county yanyu. Na nĩ ũkuona atĩ finance bill ĩno ndũrĩona mũthenya ũmwe waigua ĩkĩdiscusswo thĩinĩ wa Senate. Na mũndũ ũgwĩtwo speaker wa Senate, Honorable Amason Kingi, Kingi. Nĩ augĩte na nĩkũ nĩ andĩkĩte akauga atĩ nyamũ ĩyo nĩ yagĩrĩire gũka, no after some time aracoka ara withdraw, arauga nĩ sawa ũguo kũrathire. Koguo no nginya ciũria ikorwo ikĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ haha maikarire na Wetangula makĩiguithania Wetangula no rĩu National Nĩwe Assembly final. Ĩĩ. National Assembly nĩyo yagĩrĩire kwarĩrĩria maũndũ ma counties, because the reason why we put Senate in place nĩkĩo ĩkorwo ĩkĩrorana na ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa kĩroka thĩinĩ wa counties. Na angĩkorwo finance bill nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhutia maũndũ ma, ma counties, then the bill must go to Senate, yeah. Tukuona ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikara igũrũ rĩgiĩ Makĩgariũra. Ĩno nĩ ndeto andũ aingĩ rĩngĩ mamĩetereire na njĩra nene, gũkorwo magĩkĩigua ũrĩa igoti rĩgũkorwo rĩgĩtwarithia na mbere Nĩ ma, nĩ ma, Maina. cira ũyũ. Na nĩ ihinda thirikari ĩroneka atĩ ĩrakorwo ĩgĩkora mwena mũru wa watho. Nĩ ũkũririkana mũthenya nĩ iyo Ĩĩ, nĩ iyo. Igoti nĩ rĩakorirwo rĩgĩteanĩria kwamũrwo kwa ma CSs. Ĩĩ, na niĩ ngaigua ndakena mũno, nĩ tondũ Maina, mũthenya ũrĩa ndokire haha ũguo tũkĩarĩrĩria, ngwĩciria rĩrĩa twathomaga ngathĩti haha, ma CSs nĩ gũcweo macweagwo in. Na we ũkĩririkana wega, nginya constitution itũ nĩ twaugire mũndũ agĩrĩire gũcweo in thaa cigana, nĩ tondũ wa gĩthurano twĩrĩga gĩa 207 tũcweete mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Mwai wa Kibaki ũtukũ bũrũri ũyũ ũkenda gwakana, na tũngĩtua mũndũ ndakanatuĩke sworn in kwĩna nduma. Ĩĩ, angĩkorwo maũndũ marĩa ũreka rĩ magĩrĩire gũkorwo me harĩa mbere ya ũtheri. So ũkona nginya igoti rĩo rĩenyewe nĩ rĩramenya, because mũrigo ũrĩa ma CSs maya 50, Maina, maratũigĩrĩire nĩ mũrigo ũmwe mũritũ mũno, ona gũtingĩhota gũkorwo atĩ twagĩrĩire gũkorwo na ma CSS, CSs 23, no we nĩ woka wongerera 27. Oho. Yeah. Aya, thank you, na tuthiĩte wega mũno makĩria, na tũramũrĩka karatathi ka namba 2, no tũgũcoka nako nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ mĩhaka. No wega nyambe ngũririkanie ndĩ na mbeca ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩ kĩrĩa kĩreka rĩrĩ. Mwarĩ wa Ng'ethe Nonsizi nĩ egũkorwo agĩgĩũka nĩgetha akorwo agĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩa ciringi ngiri 300 kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũgũthiĩ oro thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number nĩ 570 3131, account nĩ mũkũrega kiugo Jaza, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ paybill ya 570 3131, account nĩ mũkũrega kiugo Jaza, wĩkĩre 99, na nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000, tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ, ikereka rĩa thaa 1 cia rũcinĩ. Tũgĩgĩthiĩ na mbere, riboti ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka no ĩngĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene o karatathi-inĩ kau ka namba 2, ĩĩ, karatathi ka namba 2. Tũgĩcoka gũkũ kwa People Daily, kararia ũhoro wĩgiĩ mĩhaka, nĩ tondũ rĩu ambunge nĩ marenda gũkorwo magĩkĩmenya nĩ rĩ mĩhaka ĩgakorwo ĩgĩthondekwo. Ĩgakorwo ĩgĩthondekwo rĩ, na demand yao yũkĩte o rĩrĩ tũramenya atĩ kwĩna gĩthĩna kũrĩa kwa IEBC, IEBC, o ta ũrĩa ngathĩti ĩrakiuga. No tũĩ wega mũno makĩria atĩ IEBC nĩo manengereirio wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ mĩhaka nĩ yakorwo ĩgĩthũrimwo, na ihinda ti rĩngĩ nĩ mwaka ũyũ twĩ thĩinĩ warĩo, na bado gũtirĩ na makamĩcina a kũruta wĩra ũyũ. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũtũgũmĩire. No Maina, nyambe njuge ũhoro ũyũ wa border, wa reviewing of border boundaries, ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya twagĩrĩire tũkorwo tũrorete ũndũ ũyũ ta iria rĩ riko. Nĩ tondũ no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa tũratindĩkaga maũndũ ma BBI, Maina, we wanted to make sure that andũ me represented fairly na andũ nĩ maragaĩrwo ũgai wa kĩgĩna nĩ just. Nĩ hau taugaga maũndũ merĩ, fair representation and just distribution of resources. Nĩ tondũ ũngĩrora, na nĩ ngũheaga example ĩno maita maingĩ mũno, Maina, tũngĩthiĩ ta mwena wa Rũirũ, mũmbunge wa Rũirũ ara represent andũ half a million, no ũngĩthiĩ mwena wa Garissa town, mũmbunge wa Garissa town ara represent andũ 30,000, na andũ acio mathiĩ thĩinĩ wa mbunge magakorwo kura yao nĩ iganaine, mũgambo wao nĩ ũmwe, na nginya kĩgĩna kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wa CDF nĩ kĩmwe. No rĩu, Maina, ũngĩrora mũndũ ũrĩa wĩna twana 10 na ũrĩa wĩna kana kamwe, na othe marĩkia wĩra maheagwo mũgate ũmwe, then kũrĩa kwĩna twana 10 nĩ gũkũrara andũ makiugĩrĩria nĩ ũndũ wa ng'aragu. So haha ha boundary reviews, haha nĩ ithuĩ tũkũgunĩka mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Tũcoke tũcokie ho, twarĩkia kũ review boundaries citũ, tuge no nginya mbeca ici rĩu ikorwo ikĩgaĩrwo andũ, nĩ tondũ mũtaratara ũrĩa twĩnaguo thaa ici wa kũgaya mbia nĩ ũrĩa wĩtagwo 1 kilometer 1 shilling, na 1 kilometer 1 shilling ĩbĩvaga andũ arĩa me North Eastern, tondũ wathiĩ nyũmba ĩmwe haha, ĩyo ĩngĩ ũkũmĩkora kilomita 5, no woka Kiambu hena nyũmba ĩnyitanĩte ũguo, andũ maraikara kũu andũ ta 100 ũguo, na nĩ ga space kanini mũno. So ũgakora andũ acio nĩ matuĩka a kũhinyĩrĩrio, na nĩkĩo kuona boundary reviews, nĩkĩo ũrona nginya MPs nĩ maratongoretio nĩ MP wa kũrĩa Laisamis etagwo Joseph Lekutoni. Matongoretio nĩwe, nĩ marenda mamenye ũrĩa IEBC ĩgwĩka na ũhoro ũyũ, nĩ tondũ no ũririkane atĩ we are also in crisis, tũtirĩ nginya na IEBC thaa ici. Ngwĩciria no commissioners erĩ peke yake matigarĩte thĩinĩ wa IEBC. The chairman has retired na commissioners arĩa angĩ ana nĩ meyehutirie. So tũgakĩũria maũndũ maya ũrĩa magũthiĩ, na no ũkĩ no nĩ ũrakĩmenya atĩ the selection panel ĩrĩa yacagũrirwo nĩ gũkoretwo kwĩna vuta ni kuvute. Actually, rakorwo twathi karatathi ka namba 4 harĩa rũgongo, karatathi ka namba 4 harĩa rũgongo, nĩ ũrona tondũ mwena wa Kenya Kwanza nĩ ũraugĩte nĩ tondũ mĩario nĩ ĩroneka nĩ yarũgamire, gũtirĩ ũndũ magwĩka o tiga gũthiĩ na mbere na gũthondeka kana kamĩtĩ ĩrĩa yehokeirwo ũhoro wĩgiĩ kwandĩka, nĩ kwandĩka andũ mawĩra kana gũcagũra andũ arĩa magĩrĩirwo. Yes, the selection panel ĩtagwo IEBC selection panel. Aya, na no makuga nĩ ũririkane gũthiĩ na mbere. Yeah. Rĩu na haha nĩho, Maina, haha nĩho ũgwati wĩho. Actually, nĩho ngwendaga gũka njuge atĩ the selection panel nĩ yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na wĩra, because no ũririkane maũndũ maya ma the selection panel ĩkoragwo nĩ negotiated, nĩ kĩndũ negotiated. No ũririkane yarĩ kuo hĩndĩ ya Isaac Hassan, tũkiuga reke twambe tũcagũre selection panel, na gũgĩtuĩka inyuĩ mũrehe mwena ũyũ wa Jubilee, mũrehe andũ fulani, mwena ũyũ ũngĩ wa NASA. That was back then. Koguo na hĩndĩ ĩno nĩ maũndũ marenda kũ negotiate, no rĩu angĩkorwo selection panel ĩno ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra ĩ iki, then that means that president agũkorwo mwena wake akĩ appoint commissioners mũgwanja e wiki. So with that Hatirĩ nginya bata wa gũkorwo ũgĩthiĩ gĩthurano next, the next general election, because president no aikare ũguo auge ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũtongoria thĩinĩ wa kaunti yanyu. So no nginya maũndũ maya tũkorwo tũkĩnegotiate na IEBC ĩkorwo ĩkĩrora haha mũno, na nginya thirikari onayo ĩkorwo ĩkĩrora haha mũno, because nginya rĩrĩa kwarĩ na thĩna atĩa, this is at least one of those things twanakorwo tũkĩ agree on that reke tũikare thĩ tũhote gũ constitute No, IEBC. Ũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno na ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũthondeka kana gũcagũra makamĩcina IEBC nĩguo warĩ ũheo kipaumbele thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa yarĩrie na mbere, na makaheananga mĩeri 2 makorwo marĩkĩtie maũndũ macio mothe. Koguo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mambĩte kũigwo mbere marĩ ma gũtangĩkĩrwo marĩ ma mbere. Na nĩ ũkuona angĩkorwo tũkwĩhoka nao andũ aya kana ĩno bipartisan the talks bipartisan- ĩkorwo timu ĩyo ĩkorwo nĩyo ĩgũtwethera atĩ njĩra rĩ, nĩ kuonania na mwaka ũyũ ũgũthira tũtarĩ twagĩa na makamĩcina IEBC. Yes, tondũ ũririkane atĩ andũ megwĩtwo Azimio nĩ maraugire o matigũthiĩ bipartisan, tondũ no ũririkane nĩ cietĩtwo Tuesday. Mũndũ ũgwĩtwo George Murugara, MP wa kũrĩa Tharaka, nĩ etanĩte tondũ nĩwe chairperson mwena ũrĩa ũngĩ. No ũririkane, Maina, maũndũ maya ũrĩa maratwarwo, every time maũndũ mahorera gwatuĩka reke tũthi twarie, government nĩ ĩrakorwo ĩkĩmaĩrĩria ũhoro ũcio mũno, na nĩkĩo ũrona andũ a Azimio maraugire rĩu tũtikũnyitanĩra na inyuĩ rĩngĩ, reke tũcemanie street, because nginya maũndũ marĩa tũrathiĩ kwarĩrĩria rĩ, matiroywo na ũritũ ũrĩa magĩrĩire kuoywo naguo. And it's only rĩrĩa Raila aumĩra, Honorable Raila Odinga aumĩra auga nĩ agwĩka mũrũrũngano, nĩrĩo andũ ake maretwo metha-inĩ makerwo, ĩhĩ, nĩ tũcemanie Tuesday twarie. Gũtingĩkorwo gũgĩthiĩ ũguo, Maina, because this is a perpetual process yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, kana kwĩna maandamano marathiĩ na mbere kana gũtirĩ maandamano, yagĩrĩire nĩ process yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, because like you have said, committee ĩno yathondekirwo ya bipartisan yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcugurikĩra ũhoro ũyũ mũno mũno mũno, IEBC na maũndũ ma cost of living. But right now where we are, gũtirĩ mũndũ ũramenya. Oho, haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ĩno nayo, nĩ tondũ nĩyo tũramĩrora mũno makĩria ta iria rĩ riko, nĩ tondũ toguo Faris ũrakiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhaka, nĩ ũndũ wĩna bata mũno makĩria na ũratũhutia na njĩra nene. Na njĩra nene. Tuone kana constituency nĩ gũgĩcokio iria ciagĩthire. Tũthiĩ karatathi ka namba 7. Noni nĩ ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ mathomo maya ma CBC. Ma CBC. Ĩĩ, na mbunge rĩu nĩ maroria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ twahĩkire na kũhĩka kunaga gĩkwa ihatha, tũgĩgĩteng'erera mũtaratara wa gĩthomo tũtawĩcirĩtie wega. Maronania kwaga kana maragia igũrũ rĩgiĩ kwaga kũiganĩra kwao o ũndũ ũmwe na mathũgũta maingĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũtaratara wa mathomo ma CBC ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa wakorirwo ũkĩrugũrio rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Ĩ maroiga atĩrĩrĩ, mũtaratara ũyũ tũtiawĩciririe kana ndwathugundirwo wega, nĩ tondũ na twathire thĩinĩ wa gĩkĩro tũteharĩrĩirie, nginya irathi gũtiarĩ. Gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno makĩria, nĩ tondũ aciari nĩo makoretwo magĩkuithio mũrigo mũnene wĩgiĩ mathomo maya ma CBC. Yes, na Maina, maũndũ ma CBC nĩ tũmarĩtie maita maingĩ mũno haha, na ngakwĩra ũhoro wa gĩthomo ti ũhoro wa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthangania naguo kana tũgĩthaka ĩrĩa ĩtagwo catch naguo, because ũyũ nĩ ũhoro wa ciana citũ tũraria, na mwana ũyũ ũrĩra haha gũtirĩ handũ hangĩ tũkamuonera. Nĩ tondũ time ĩyo yathiĩ nĩ yathiĩ. So ũkarora ũkona MPs aitũ nĩ marakorwo magĩteta kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, and the problem ĩrĩa ĩho, Maina, niĩ no ngwĩre the challenge ĩrĩa twĩ nayo nĩ the ministry itself, nĩ tondũ ũngĩrora rĩrĩa twaugaga nginya ũhoro wa 100% transition program ĩyo yathiaga wega mũno, na kwarĩ nginya na maũndũ policies iria ciekĩrĩtwo cia kuongerera irathi, cia kuongerera infrastructure nĩkĩo ikorwo ikihold maũndũ ma CBC wega, na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta akĩ make sure nĩ atwarithia mũtaratara ũcio wega mũno. But then again, rĩrĩa thirikari ĩno ĩraingĩrire na mũndũ ũgwĩtwo Machogu aroire, for the first time tũkĩona nginya 100% transition ndĩrabuatĩrĩrwo, ũkaigua atĩ ciana only 90% kana 94% nĩcio ciahota gũkorwo igĩ transition. Ciana icio ingĩ twacitwara kũ? So mũtaratara ũyũ kĩrĩa wĩkĩte, Maina, niĩ no njuge mũrigo wagĩrĩire kũikĩrio Ministry of Education, nĩ tondũ CBC nayo what now yokaga gwĩka, tũtingĩ underwrite maũndũ macio atĩ tuge nĩ twameheria kana we scrap them off, nĩ tondũ 844 reke njuge ndĩratũcavaga ũrĩa kwagĩrĩire, because most of us twathomire nginya some of the subjects tũtagĩrĩire gũkorwo tũgĩthoma. Because some of us we are more on hands on people gũkĩra ũrĩa na rĩu waigua atĩ nĩ watwarwo ũgeke theory nyingĩ, thaa ingĩ ũgakora nĩ gĩa kũremerera. Na nĩkĩo wonire nginya twarehe mũtaratara nginya wa TVETs, nĩkĩo mũndũ akiuma harĩa ũguo ũgakorwo mwana ũcio nĩ aramenya kĩrĩa athiĩ gwĩka. No ndĩgakorwo atĩ mwana ũcio tũramũthomithia indo ciothe nĩ akũthiĩ kũmenyera mbere. Na nĩkĩo CBC yokire, nĩkĩo mwana aka-identifywo kuma tene. Nĩ waigua no Sinzi akiuga atĩ athondekete nginya ndarama, nĩkĩo mwana ũyũ angĩkorwo nĩ mũini rĩ, tũtigatinde tũkĩmũtwarĩrĩria maũndũ ma physics. But you see, this is, it is nĩ mũtaratara mwega toguo ũroiga. No rĩmwe ndona ta tũra ta tũra overdo maũndũ kana ta tũra tũrathiĩ beyond mwana. Tondũ rĩu nonsense ona ũngĩtinda ũkĩmũhũrĩrĩria kũina rĩu no mwathani okire na roho wake. Rĩu ũkona rĩngĩ mũciari nĩwe na tũtirauga atĩ arutani matigĩrwo mawĩra maya mothe. No ta rĩu Faris, tarora, maũndũ mahũthũ nginya mathukuru mangĩũka, tondũ tũraga gũkũ macyber tũkĩprint. Tũgĩprint. Rĩu rĩ, kaĩ thukuru ĩtangĩetha okorwo magĩe na printer yao nĩgetha kĩrĩa homework ĩrĩa yothe yaheanwo ciana rĩ, mahũthĩrie mũciari mũrigo, tondũ ta rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ cost of living ũrĩa yambatĩrĩte. Rĩu ningĩ hwainĩ tũrĩkora na tware raini andũ ta twendi mwana nĩ augire. O mũndũ agĩprint ciake. Mũndũ agĩprint. Na bado nginya printing ĩno no yongereire, no yongererekete. Njuge atĩrĩrĩ Maina, anyway, mũbango ũyũ wa CBC nĩ wagĩrĩire gũkorwo, as we go, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmodifywo pole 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 pole, nĩ tondũ nginya mwana mũnini, by the way, tuge mwana wa mĩaka 7, twarie ma, ũkĩmwĩra athondeke ndarama, ndireciria nĩ aramenya ũrĩa areka. Imagine. No athia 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 rĩ, reke hakorwo rĩu hena kaũndũ ta kau ũguo, na system ĩno twagĩrĩire tũthi tũmĩcenjetie pole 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 pole. It was a good system. Ĩngĩthiĩ ĩcenjetio kahora kahora kũringana na experts ũrĩa mamĩbangĩte, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩambagĩrĩria Maina kĩ 100%, no nginya gĩthiĩ gĩgĩcenjagio gĩgĩcenjagio kũringana na demands na supply ya ũrĩa maũndũ mahana. Ĩĩ. Ona tarĩu maũndũ mangĩ ona ta kũritũhe tũritũhagia, tondũ rĩrĩ Faris, kaĩ ka printer kanyamũ karĩa kanini ka cost mbeca cigana thukuru? Ka printer ngwĩciria gaka kanini kaumaga 10,000 kwaria. Ona ti kaba mũgĩtie mũciari mũndũ 100 rĩmwe nerwo nĩ kĩĩ kĩratũma kana 200 2? Kagũrwo. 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 Okorwo nĩ kĩrathi kĩrĩa mwana wakwa arĩ ningĩtio 500 nĩ cia nyamũ ĩyo, na amenye ndigatinda cyber-inĩ rĩngĩ rĩ. Ndũgathiĩ, ndũgacoka kũu rĩngĩ. You see, no mbeca ngũrutwo na ihenya mũno tondũ nĩ njarĩte raini nganoga. Hau nĩ ma. Na by the way Maina, ũngĩrora nginya budget ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ wa education, some of this infrastructure nĩ icio nĩcio tũrauga ciagĩrĩire gũkorwo ikĩgũrwo, because system ĩno twĩnayo ya gĩthomo tiyo ĩrarĩ hau mbere. Koguo reke tũkorwo tũkĩ adjust kũringana na maũndũ ũrĩa twama adjust, ndĩgakorwo atĩ twa adjust alafu twatigĩra mũciari mũrigo ũcio wothe. We thaa iria ũrauma wĩra nginya mathaa ma gũthiĩ gũbanga raini ndũrĩ Maina. No ũkorwo wĩna wendi mũno ũkĩone mwana waku ũrĩa areka, no nginya mathaa ma gũthiĩ gũbanga raini ndũrĩ. Nĩ ndona cio cyber cikĩhingagwo gatene kĩroko. Ihiga gwa tene. Bas, rĩu ũgakora atĩ mwana waku ona uma na wendi wa atĩ agathiĩ cukuru maũndũ make mothe me marĩku, ũgakora hena thĩna. So kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ Ministry of Education ma adjust this system, nĩ tondũ kwĩna mbia nyingĩ tũigĩte thĩinĩ wa budget. I think 628 billion Mbeca nyingĩ nĩcio mũno. tũraigire kando. Ingĩhũthĩka Tũrauga- wega mbeca icio nĩ nyingĩ. Exactly. Ĩni. Na tũtige gũtiga tũkĩreheire mithia cia maũndũ nĩ tũmenye tondũ tũtingĩcoka na thutha. Tũtingĩcoka na Koguo nĩ thutha. tũmenye tũkũgacĩrithia mũtaratara ũyũ. Exactly. Na hau niho the state officers arĩa me aya twĩtaga education officers magĩrĩire gũkorwo magĩthiũrũrũka makamenya some of these challenges, Kabisa. because when we know them early, we will solve them early, yes. Rĩu rĩ, kwĩna riboti njega, nĩ tondũ karatathi kau ka namba 7 harĩa kĩanda nĩ ũrona kwĩna maretwo 20,000 JSS, magũkorwo magĩtwarwo kũrĩa kwa JSS. 14,000 andũ arĩa maratwarwo kwa JSS. Acio angĩ ngwĩciria magũtwarwo thĩinĩ wa secondary. Koguo nĩ ta 2,000 secondary, 18 mathiĩ thĩinĩ wa junior secondary school. Junior secondary school. Na nĩ ikinya rĩega ĩ, no rĩu nĩ makwamba gũthiĩ kĩrathi kana gũthiĩ atĩa? Ngwĩciria ndũĩ mũtaratara tondũ twacenjirie rĩ, ũrĩa twabundithagia arimũ tiguo twagĩrĩire gũkorwo atĩ tũkĩmatwara. At least something should be added nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ nĩ mabundithio mũtaratara wa CBC ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ. So I'm really hoping that this has already been done. Nĩ no ũririkane atĩ arimũ aingĩ nao mathiaga nginya gũthoma rĩrĩa ciana ciahinga thukuru. So ũyũ ti mũtaratara ũngĩremwo atĩ gũthomithia andũ, atĩ andũ mathomithio probably In one year magĩkorwo nĩ mahota kũ bridge, nĩkĩo makorwo makĩingĩrana na mũtaratara wa CBC wega. No kũmaĩrĩria kũrĩa tũkoragwo maina tũmaĩrĩirie maũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, reke tuge no Ngai woma. No to hope andũ aya mena capacity enough ya kũhandle CBC implementation. Na no wega rĩmwe, ndũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwaragia gĩthweri kũrĩa thukuru. Makiugaga sijui nĩ mũgara Mugala muue na haki. Na haki umpe. Thirikari ya UDA nĩ ĩkoretwo nĩ rutĩte wĩra mũingĩ mũno wa kwandĩka arutani. Na no tuge kũrĩ na andũ aingĩ mũno matarĩ na hope ya gũkandĩkwo wĩra, na thaa ici nĩ maretĩĩra gũkorwo makĩrĩa gwĩ thirikari. Nĩma, nĩma, nĩma. Na kũ-invest na arutani nĩ ũndũ wa bata mũno Nĩ ũndũ wa makĩria. bata, nĩ ũndũ wa Ona bata. tũkwaria ũhoro wĩgiĩ JSS, tondũ nĩ kũririkana twĩrĩga kuga ũrĩa gũtarĩ na arutani a kũigana thĩinĩ wa mathukuru. Na nĩ ũkuona, Maina, na nĩkĩo ndakũhe budget ĩrĩa tũigĩte kando thĩinĩ wa education. We ndahota gũkorwo itoĩ budget ici ingĩ kĩrĩa ciĩkĩrĩtwo, no niĩ ndakwĩrire I'm a champion of education. Kĩndũ gĩothe gĩa gĩthomo ndirekaga kĩhetũke ona hanini. Na nĩ ũkuona mbia iria tũigĩte, almost a trillion thĩinĩ wa our education sector. So ngauga that is one a plus, nĩ tondũ rĩrĩa twa make sure atĩ nĩ twandĩka arimũ aingĩ, noguo tũra make sure atĩ mwana ena time enough ya gũkorwo akĩ interact na mwarimũ wake. So hau ngakiuga onani mugala muue na haki umpe. Hau nĩ tũthiĩte wega. No maũndũ matigakĩmaĩrĩrio, tũtigakorwo twandĩka arimũ twagonderera mwena ũngĩ. If we take education sector seriously, ĩno nĩ sector yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũteithia mũno. Na ngũhope atĩ our education CS nĩ agũkorwo akĩoya maũndũ maya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Aya kwĩna qualification ya gũthomithia JSS? Yes, iko. Theni ũtarĩ na C plus, ndũngĩkorwo ũkĩonania ona atĩa, ona atĩa. Ũkorwo wĩna Na no nginya diploma, ũkorwo na wĩna ũkorwo diploma wĩna ya gĩthomo. Na ũkorwo nĩ wakinyĩtie ga C plus. Yes. Wega. Ndũgagĩ transfer ya ũrimũ kũrĩ ciana citũ. Ũthiĩ ũciarage niĩ ndokire kũrĩkia gũkũ ĩ. Niĩ nĩ wĩra ndĩ. Gathoni ka namba 6 rĩ, Bai rĩ, eretwo Nimrod Bai. Nimrod Bai, MP wa kũrĩa Kitui East. Oga mbunge nĩ moĩ kũnyita banga. Ona ti banga. Tondũ Maina, ndũĩ maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa Ndĩrona bũrũri ũyũ. akĩhũra na banga. Ndũrarĩ banga, in fact he was reaching for his gun. Ĩĩ, ona Na nĩ nĩkĩo ageretie kũruta mbato. Na nĩkĩo kuona, nĩkĩo kuona that nginya borithi rĩrĩa aratwarirwo thĩinĩ wa igoti nĩ maroire mũcinga wake, nĩ tondũ niĩ ndarora video ĩyo, Maina, ngwĩciria one, MP ũcio wa mbere arĩ mũrĩu. Secondly, nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo akĩhenania, nĩ tondũ orio thĩinĩ wa igoti, Maina, araugire atĩ nĩ maririe na minister wa energy na makĩaria na PLC director, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Sirol. Na Joseph Sirol kũrio, akĩũrio kana nĩ authorizire mũndũ ũcio akorwo akĩĩkĩra illegal connection, because what he had is an illegal connection. Na we nĩ ũĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ ũndũ wa illegal connections. No ũririkane haha mũthenya ũngĩ rĩrĩa kwahĩire haha ũguo, gĩcagi gĩkĩ mũkuru kwa Njenga, andũ makĩhĩa hau raini saba, andũ makĩhĩa, makĩhĩa, makĩhĩa nĩ ũndũ wa illegal connections, Maina. So no nginya maũndũ maya tũkorwo tũkĩma take very serious. Na rĩrĩa ũkuona MP ta ũyũ agĩka illegal connection na agacoka aka invoke rĩtwa rĩa president, atĩ president araugire andũ mekĩre illegal connection, wanyitwo wĩkĩte illegal connection ũgekĩrĩrwo mita, no, we can't reward such criminality in this country, Maina. Ũguo nĩ kuga rĩu mũndũ tondũ ena mbeca na ena ũhoti arĩkaga ũrĩa kwenda. Ĩĩ, na nĩ nginya video-inĩ ĩyo nĩ ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, nĩ akũrehe nginya ikĩngĩ na arehe nginya transformer ĩkĩrĩre andũ thitima. We can't allow atĩ tondũ just you are member of parliament, we can't allow you to act with a lot of impunity. No, you see, nĩ gũtũrĩkana kũnana. Nĩ Nĩ tondũ- kũnana, nĩ ta rĩu kũnana, mũndũ Maina. tũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, mũndũ ũyũ nĩ maheagwo CDF okorwo ĩyo nĩyo constituency ĩrĩa arũgamĩrĩire. Ndiũ arũgamĩrĩire, aikaraga kwene ũyũ. Rĩu ũgũgĩthiĩ kwene ndũkĩaria na mũmbunge wa kũu kũhĩtũkĩra mbeca iria mũnengeragwo rĩ, na kana warie na president nĩgetha ĩtagwo last mile connectivity. Last mile connectivity igĩkinya gwake okorwo mũbango warĩ gũtirĩ. mwega biũ. Na nĩkĩo nguga, Maina, you see, sometimes andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari, nĩ tondũ thaa ingĩ nĩ makoragwo makĩ act with a lot of impunity, tondũ rĩrĩa ndĩrona mũndũ ũyũ akĩnyita kanda ĩyo na nginya ndĩrarĩ na thĩna, akamĩhũra na akamĩ profile, akambĩrĩria kũmĩra hii ni ile ujinga yenu ya ODM, na nũĩ nginya ndaramwĩrĩte nginya rĩtwa rĩake, ũkarigwo where is that bile coming from. But then again, andũ arĩa twĩ nao ũtongoria-inĩ Angĩkorwo wĩ harĩa mbere ndũramonia gũtĩa watho, onao me gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ mangĩtĩa ona hanini. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũcio atĩ nĩ ũndũ wa ikĩngĩ ithatũ rĩ, arenda kũruta mũcinga orage ũrĩa ũngĩ. Imagine. Just because he's an Mũcinga MP. watuĩkire tarĩ kapenso mũndũ tondũ enaguo mũndũ atwĩtĩagĩre gũkũ. Eh, na nginya thĩna ũrĩa wĩho Maina, this guy was not even sober. He was drunk. Ũcio na aragirwo kwamba gũtunywo mũcinga ũcio. Eh, mũcinga naguo nĩ woetwo. Nĩ No rĩu wathire. baini ĩrĩa arakĩhũrirwo kũrĩa ũguo, cash bail ĩrĩa araheirwo thĩinĩ wa igoti nayo ĩgagĩkorwo ĩkĩmakia. Nĩ mbeca cigana? Cash bail ya ngiri 50 ti cash bail ya kũhũra mũndũ ũcio. This is almost an attempted murder. Mũndũ ũcio angĩranyitire mũcinga ũcio rĩ, tiga nĩ harĩa ũraregire kuma rĩ, what would have been his next course of action? Nĩguo nĩ gũkuoyo makinya andũ aya me harĩa rũgongo rĩ, nĩ matuonie kũrũmĩrĩra watho. Nĩ tondũ wa ciana iria twĩ arĩa cirenda gũgatuĩka andũ anene. Ĩni. Rĩu Na ũngĩmonia atĩ ũguo nĩguo watho ũhũthagĩrwo, Maina rĩ, then na nĩkĩo njugaga andũ arĩa mostly ithuĩ arĩa tũhetwo ũtongoria, nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenyerera mũno na tũgakorwo twĩ very much humble, because rĩrĩa wa act with a lot of impunity, mũndũ ũcio na angĩkorwo nginya nĩ kũrĩ mahĩtia gwĩkĩte, we nĩwe wonekaga ta wĩna mahĩtia tondũ ũratũmĩra hinya ũcio tondũ wĩ naguo, no mũndũ ũcio ũngĩ ndarĩ na hinya. So maũndũ macio magagĩkorwo makĩrehe thĩna, Maina. Yeah. Aya, nĩ tũhiũke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũinĩkĩrĩrie, na ndĩrona maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ twamahutia. Nĩ tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ igoti kũrerwo nĩ President William Ruto kũringwo igũtha nĩ igoti kumana na watho wa magoti gũkorwo ũgĩkĩrũgamio. No hau kĩanda kidogo nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ tũrerwo nĩ gĩcagi kĩracakaya kumana na ikuũ iria irakorirwo ikĩonekana itanyihire 52 kũrĩa mwena wa Rũdiani kumana na mũtino wa barabara. Nĩ karatathi-inĩ ka Daily Nation hau kĩanda kidogo nĩ ũkuona riboti ĩyo. Nĩ twĩkĩrĩirwo nginya mbica cia amwe a arĩa marakorirwo magĩkuĩra thĩinĩ wa mũtino ũcio. Na ngauga it is so sad, na tũkarũgama na family icio ciothe, tondũ ndarora marĩtwa hau ndona, ndona Kĩnyanjui na arĩa angĩ. Koguo tũkarũgama na family icio ciothe, tũgacakaya nao hĩndĩ ĩno maracakaya, nĩ tondũ naguo mũtino wa barabara, Maina, ndũrĩ kinga, na tũtikũ blame mũndũ tuge atĩ hĩ nĩ haragĩrĩire gũthiĩ ũũ, nĩ haragĩrĩire gũthiĩ ũũ. So kĩrĩa tũgwĩka probably, na nĩ ngũhope nginya government will come in, tondũ ndonire our CS wa transport, mũndũ ũgwĩtwo Mũrkomen, agĩthiĩ nginya gũcerera handũ hau ũguo. Ngũhope government nayo nĩ ĩgũteithĩrĩria nginya family ici nĩkĩo gũthika andũ ao. Ĩĩ, tondũ ndona nginya twana tũnini na ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha mũno, Maina. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria. Yeah. Thank you. Hena ndeto nĩ itaraigua kũmĩtigaĩ na tondũ na ndagĩka 2 njĩtĩkĩra njoke ngathĩti-inĩ ya People Daily. Mĩhutie. Karatathi ka namba 3. Ĩĩ, karatathi ka namba 3, hena mũndũ ũkũrota. Ararotire nĩ tondũ thĩinĩ wa karatathi ka namba 3, tũtiga tũikũrũke hau nĩ tondũ kwĩna ndeto ĩrigithĩtie. Ĩno nĩ yahiũhia ngwatĩ. Ĩĩ, kũrĩa Cinyaru. Nĩ tondũ wa mũndũ ũrakorirwo akĩũragwo nĩ mũtumia ararutaga wĩra kũndũ mũciĩ, aroragwo na mwĩrĩ wake ũrora. Ũrora na ũrora. Ũrethwo nĩ wiki. Wiki ng'ima. Wiki ng'ima mwĩrĩ ũtarĩ ũroneka kũrĩa ũrĩ. He mũtumia ekũrota. Atĩ araumĩrĩirwo kĩroto-inĩ nĩ ũyũ mũkui. Nĩ mũkui. Aramwĩra niĩ thikĩtwo rĩrĩ gũkũ mbembe-inĩ. Gũkũ mbembe-inĩ. Na nũĩ rĩu nao borithi makoretwo me very confused, nĩ tondũ matiramenya how now to treat mũroti ũyũ rĩ, makũmũtreat ta suspect kana whistleblower, nĩ tondũ nĩ kũratuĩka wiki ĩno yothe ũraigua nĩ mamũcarĩtie rĩ, gũtirĩ kona nginya ya mũgũnda ũcio matamũcarĩtie, na harĩa aracokire kuoneka ĩratuĩka nĩ a shallow grave. Na shallow grave, mũndũ enyenyia tĩri waku, Maina, mũgũnda-inĩ waku, no nginya ũngĩona harĩa ũguo nĩ hahutangie. So andũ aya marathiũrũrũkirie ũguo wothe wiki ng'ima, finally harauma mũndũ arauga niĩ nĩ ndĩrarotire, nĩ ndĩrarotire na maũndũ maya ndĩrerirwo nĩ ũyũ mũkui atĩ athikĩtwo ha, na nĩ mamathiĩ nĩ maramuonire oho. Rĩu borithi Kwanza ararotire merĩ. Atĩ rĩa mbere araignore. Araignore. Rĩu ona Samuel onake nĩ aiguire mũgambo na akĩamba kũignore, tondũ thaa ingĩ wahota kũigua mũgambo wĩcirie nĩ mũgambo wa Ngai na ti mũgambo wa Ngai. So borithi rĩu makĩrĩ na thĩna mũno kũrĩa Cinyaru, tondũ rĩu matiramenya ũyũ makũmũtirita kĩ. Egũtiritwo atĩa? Kana nĩ suspect kana nĩ whistleblower, no nĩ njũĩ Ona gũtuĩka cibũ nĩ aramũtetera, cibũ nĩ aroiga maũndũ maya kwĩ hĩndĩ marĩ kuo. Ĩ, kwĩ hĩndĩ akui maragĩria andũ. Ĩĩ, nĩ ma. In fact, story iria ciumaga na kũu Western Maina rĩ, Ĩĩ. ĩno ti story ya kũignore na hanini. Aha. Nĩ tondũ maũndũ maya we nĩ maiguĩkanĩte, nĩ maiguĩkanĩte maita maingĩ mũno, na ngũhope atĩ ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo, probably nĩkĩo tũkĩmenye wega kana ũyũ nĩ whistleblower kana nĩ suspect, because now DCI, they are on that case na makĩrĩ na enough systems cia gũkĩ make sure atĩ nĩ mamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ. Ndona andũ kuma atatũ, three suspect nĩ maikĩtio ngono Ĩĩ, andũ kuma atatũ na, nĩ na anyitĩtwo. gĩkuũ kĩu. Yeah. Na ka grandson na gacũcũ. Ĩĩ, nĩ ka grandson. Nĩ Gacũcũ. kaguka? Nĩ kaguka. Nĩ kaguka. Ĩĩ, ndũĩ no gacũcũ bado. Ĩ, ĩ, kaguka karĩrĩ ka mzee Musonye. Ĩĩ. Musonye. Musonye, Musonye. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũngwĩcia nĩ kũrĩa Mzee kũrarutagwo Clement wĩra. Musonye. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kũratuĩka nĩ kamwe ga karĩa nĩ kamwe ga suspect na andũ arĩa marathiĩ maraheaga mũtumia ũcio mũkana. Ĩĩ, by the way. So Rĩu- tũkũhope maũndũ macio nĩ makũroranwo namo, tondũ naguo ũyũ nĩ bũrũri wa watho, tũtikwenda gũtuĩra mũndũ Yeah, sure, na, na gũtirĩ mahĩtia ekĩte, tondũ maũndũ maya nĩ ũkũmenya kũrĩa Western nĩ makoragwo kuo mũno, na this village, especially this village ũraigua ĩretwo ya Shinyalu, these things are not new. Kwĩ maũndũ maingĩ gũkũ. Yeah. Gũkũ ndũrĩ wona magegania kana maũndũ. Thiĩ kũrĩa Western, specifically ũthiĩ Shinyalu. Thengiũ mũno makĩria, nĩ tũinĩkĩrĩrie nĩ tondũ wa mahinda. Thengiũ mũno Maina, ngacokia ngatho mũno. Ah, njamba citũ cia Mkusa na nyarari citũ, nĩ njũĩ othe nĩ makwĩroreire, ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno, koguo ndĩmũgeithie na ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega, ona onawe mwĩroreri witũ ũgĩe na mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Oh. Maina, we na timu yaku yothe ya Kameme TV, producer, director, andũ arĩa makoragwo harĩa kĩrĩa kamera-inĩ matũmaga tumĩre wega, onao ndĩmacokerie ngatho na ndĩmendithĩrie mũthenya mwega, ũrorĩma gũkumia. Thank Asante. you. Director akenete mũno Chamo. Chamu ndũĩ tũmũiguaga o gũkũ na rũtirĩ twamuona. Tũrĩũka tũmwanĩke haha mũthenya ũmwe. Akwendwo nake Tũmwĩre mũthenya ũmwe. atwarĩrie. Tũrĩ mũburamura ngathĩti. Tũrĩ mũramura ngathĩti. Tugage ũyũ nĩwe. Nĩ wetagwo Chamo, nĩ wa Barisho kũrĩa kwa mũcere. Ah, nĩ wa kũrĩa ũguo. Ĩĩ, kũrĩa. Nĩ agĩrĩire atũthondeke hau. Kũrĩa kwa mũcere. Kana athondeke homecoming. Na rĩu ũiguaga makĩnegena atĩ anga kĩhumo mwĩrĩ waku nĩ mũnene, ndũĩ mũcere ndũngĩkaringithania na aya. Ĩyo nĩ njĩra ya gũkũima mũcere. No nĩ tũkwaria na Chamu athondeke homecoming. Nĩ athondeke. Athondeke homecoming. Ĩĩ. Tondũ maguta tũtingĩaga ona mathi wa 95. Tũtingĩaga. Aca. Magũkinya kũrĩa Baricho. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria. Asante sana. Twacokia Maina. ngatho. Na ningacokia ngatho mũno. Yes. Thank you nĩ tondũ wa mahinda, tũgũkorwo tũgĩkĩrũga thĩinĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ tũkĩmũrĩke maũndũ marĩa matanyĩtwo igoti kũrũgamia ũrutithia wa watho wa kĩgĩna wĩra kwa ihinda, na oho kwĩna sabasaba mũthenya wa rũciũ. Ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩikara atĩa? Ndũgathiĩ kũraihu, no nĩambia kũnengereria 300,000 kahinda gatarĩ coho na nĩgetha tũcokererie. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools